adojo either one for inspiration for innovative ko muthenya wa rucio tukarwo CBC niguo gocori amenya pathways ya ciana ciao riu tondu wanyona ndina mathaa matatu hoti horo ndagire na ugurio wa Ngai ate inyuothe ningakona mulika mwizi bado mukahakaga kwa Ngai tugoka hariwe niguo ndimukuherie mutigituika ate mujikaragia guku uguo toho sasa kwete uta Benjamin yake okagwatira Benjamin were udaicie torowe taudu murage reu gakanjira ngamuri Benjamin nunathikiriria ucoke urare ukinegenia guku ngakora ndako bi maitho Benjamin ndathikagiriria kibiri ndaka 10 ata comment ruru na akiinukire ugatene normal ine mugena utuku mwega. Good night and God bless you. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh yes, rwimbo rwega muno rwitagwo Ameniweka Huru, rwinitwo ni Papi Clever, Mena Dorcas na Mercy Pianist. Rwimbo ruthaka muno na rwo rwatwambiriria, na nirwo rwatwambiriria wega Rashoria Feel Good Friday. Ni njitagwo General Shohi wa Faith. Ngatho nyingi muno cia mwanya ni gucagura indoro. Thengio ni tondu ni twendete, thengio ni tondu wa gukorwo gitutwarithia o wega, ni tukwendete wega view. Thengio muno wewe tereire ona wewe mitambo-ine. Karibu sana. Riu ni twaingira ithaa ringi, ni tabarira ya Rashoria njitagwo General Shohi wa Faith. We mwega we? Ni ndi mwega, Ngai ni anjigite wega, ni andorete, ni anjikite maundu manene ona mega. Riu ndukiingira mitambo-ine nigetha tutwarithanie wega. Umuthe tuhota gukorwo tutaithaa rimwe uguo tutari riera-ine ni tondu wa kindu gigwitwo mitambo gukirorwo hapa kule, no ningi kamwira tukinyite hau ri ndambe wingire kuo nguone. Wingie kule ndani ni kuone nigetha maundu magikome sawa sawa. 22989 ndakuona ni ngukena, tamaka ndakuona ni nguigua wega na ni ngucokia ngatho. Riu ni ndacokia ngatho already ni gugukora. Riu ni tutwarithanie. Ni Friday na itagwo Feel Good Friday. Ino ndiri ati mawatho maingi ni ugekenera ona ni ngakimenya wichonjo. Ndehoka muthenya waku wa irora ri mwega, ndehoka kuria guothe urathiite kumathia, Ngai ni aragwikire wega, ni arakuheire kiria urahoyaga. Uguo niguo ndirahoka na ngakihoka ati ona maundu maingi mega menjira ni meguka na Ngai ni egugwika oro wega. Karibu sana, ndakunyita ugeni. Njitagwo General Shohi wa Faith na uko karibu ndani. We karibu muno, tutwarithanie wega. Ndina mwihoko ati maundu mothe ni megwikorwo me sawa sawa. Thaa ici ni thaa thita ina ndagika 24, ni tariki 23, ni tariki 23 Friday ya tariki 23 of May. Riu we aikorwo muthenya uyu Ngai ni arekete twambiririe, ni kumaanisha ari ona gitumi kiaguo, ni kumaanisha ari ona bata witu, ni kumaanisha ndarikitie na ithui. Koguo ri aikorwo wi hau ni urathikiriria, ingira kwa SMS ni 22989 22989. Ndakuona kuu ni ngukena na ni nguigua wega, na wi karibu sana. Ni kiheo kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa Rashoria, tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko.
kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwa itiko nemitheko ndukana iria ngoro nenie tondukora wonde wa Ngai umwe mbire Ngai ungi ingikaera kana ndimurutire magongona mbire ungi ukigua kiriro giakwa atagire ndigathinikane. Kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Anoyo seseni eri hakuhĩ nawe Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Na mundu wikaga maundu megumo nene na mangi matare na wira waku kuna wendo tuagwo Ngai nĩ mũrurumo wa ngumo yamo ningĩgũtirio na ũmwe wa macio wikaga ũngĩkuone mũndũ tondũ we Ngai rĩrĩa wĩkĩte maũndũ mengumo na macio matare nĩgũrĩte
ciothe na ũndũ waku nĩgetha ituĩke ciaku nĩwe twĩhokagĩra o kĩrĩa ũngĩenda o ihinda rĩrĩa ũngĩenda no tũtingĩruta ũrũme tũkũrandũre kuona tithire ningĩ ona nyingĩ cia indo iria tũrĩ nacio tiria twanetia no wendi waku Ngai wa muoyo oro tũrũhingaga thĩ no nginya igũrũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgoca ũkũgoca rĩu kũrĩ kĩroko Ngai gũtanatuka ngũmbararia na ningĩ ngũgathereria ũrĩa ngĩgũĩ tondũ gwatuka harĩa ndĩkoma kũgũtire ũmenyo kana ũũgĩ ningĩ gũtire na ũgoci ũkoragwo kuo rĩu ũtugi waku nĩtũkinyĩrĩire na njĩra mwanya mwanya ithuĩ nĩtũkũĩ na gũtirĩ ona mũngĩruta ũira wa mũigate na kũĩ tondũ nakorwo we wanatĩra wĩkore ithuĩ twĩrirĩirie nĩũtũtuĩkĩire ũtũhonokia na mũno ũgatũhe mĩhomo ya muoyo na ũguo wiki ũguo nĩ kũiganu ithuĩ tũkũgocire ũkũgoca rĩu kũrĩ kĩroko Ngai gũtanatuka ngũmbararia na ningĩ ngũgathereria ũrĩa ngĩgũĩ tondũ gwatuka harĩa ndĩkoma kũu gũtirĩ ũmenyo kana ũũgĩ ningĩ gũtirĩ na ũgoci ũkoragwo ũkũgoca rĩu kũrĩ kĩroko Ngai gũtanatuka ngũmbararia na ningĩ ngũgathereria ũrĩa ngĩgũĩ tondũ gwatuka harĩa ndĩkoma kũu gũtirĩ ũmenyo kana ũũgĩ ningĩ gũtirĩ na ũgoci ũkoragwo kuo Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondeaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimũ nĩũyuagwo kanjokeria na ũgi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo
kĩng'ora na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tengo
Chure wa Bethi Gaciro ka Murang'a Njiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe ndĩrerirwo wĩraga taku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩwaumire gĩcagi mwathire Rĩmuru na ngarigwo tondũ no mweri ũmwe kuma twatigana kaĩ mwamenyanĩte rĩ ndĩraga tondũ twendanĩte nawe mĩaka 5 tũtigatigana we mwanake tũtige kũndũgamia nĩtwatiganire wawĩragwo nĩndonire mũndũ macio ti maheni ndarorire